Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa Disemba, harĩ mũthenya wa Jumatatũ, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka ndeto tũrĩa iratarĩrio karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka o rĩngĩ rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa SHA, rũhonge rwa kũramata maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa SHA, na ngathĩti ĩno rwaiga scam loading. Ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ gĩcanjama kĩngĩ kĩa ũici kĩranunga kũrĩa gwa SHA. Nĩ kũndũ tũraiguĩte maũndũ maingĩ ma ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrĩo tau tau. Nĩ ũkũririkana kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho kĩa ũrĩa nginya mbeca ciatũmagĩrwo thibitarĩ gũtarĩ na mamirioni ma mbeca magacoka kũhũthĩka na njĩra ta ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa Akenya no gũthĩnĩka makoretwo magĩthĩnĩka. Rĩu kwĩna kĩũndũ kĩngĩ, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩgiĩ mũgũnda ũkoretwo wĩna ngucanio kahinda-inĩ ka mĩaka 21. Ũyũ nĩ mũgũnda wa ĩka 23 ũkoragwo kũrĩa mwena wa Karen, na mũgũnda ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhororerwo mbeca nyingĩ, na wĩcirĩtie atĩ maũndũ maya ma kũhororerwo mbeca ici ciothe, atĩ maũndũ macio mahota gũkorwo magĩkinya mũthia. Rĩu ningĩ CEO wa rũhonge rũrũ rwa SHA etagwo Mercy Mwangangi akoiga ĩhĩ mũgũnda ũyũ na ti mũgũnda wa nĩ ngũka gũtarĩria. Actually, kinyambe nginyie hau, nĩ ngũka ngũkũnengeria rũgano rũu rwĩ ruothe. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa by elections fallout. Ngathĩti ĩno ĩraiga ũhoro wa nyamũkano cia thutha wa ithurano. Na ici nĩ nyamũkano igũthĩte kĩama kĩa UDA na ikagũtha kĩama kĩa ODM, na nĩ kũratuĩka andũ arĩa maroneka nĩ marathire mũgarũ na wendi wa ciama icio cierĩ mahota gũkorwo makĩoerwo makinya na maoerwo matacũkia maihera. Nĩ kũrĩ andũ a ciama cia ODM na kĩama kĩa UDA maronekanire matinathiĩ na wendi, matinathiĩ kũringana na wendi wa ciama. Aya nĩ andũ arĩa maronekanire makĩnyita mbaru andũ a ciama ingĩ ona kana andũ a independent, na andũ aya kũratuĩka nĩ mabangĩirwo nĩ mekũherithio. Aya nĩ andũ arĩa monekanire magĩka campaign mũgarũ na ũrĩa kĩama kĩendaga kũrĩa mwena wa Kasipul, kũrĩa mwena wa Maraba, o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Magarini. Ndeto nĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩraiga inside Ruto's power circle. Ngathĩti ĩno ĩgũtũingĩria, ĩratũingĩria thĩinĩ wa ndundu ya andũ arĩa makoragwo mena hinya mũingĩ mũno, arĩa makoragwo magĩathana hamwe na President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩraiga aya nĩ andũ makoragwo mena hinya mũingĩ mũno, nĩ andũ ta 20 nĩo maretwo inner circle, na ngathĩti ĩno ĩraiga aya nĩ andũ me hinya mũnene wĩgiĩ mĩbango na mĩkĩre ya maũndũ ya gĩthirikari, government agenda, na maũndũ megiĩ strategy, maũndũ megiĩ ũtui wa matua. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria aya metagwo inner circle mũno nĩ arĩa magĩtagwo advisors, na ngathĩti ĩyo ĩgagĩcoka kũingĩra maũndũ-inĩ macio mothe. Icio nĩcio ndeto iria ikĩrĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na gũthoma ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ gĩcanjama o kĩngĩ kĩrĩa kĩroneka nĩ ta ũici mũnene ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rũkoretwo na ngukumio, rũhonge rwa SHA. Nĩ gũkoretwo na ngucanĩrio cia mũgũnda wa ĩka 23 kũrĩa mwena wa Karen, na ici ti ngucanio cia mũthenya wa ira, nĩ ngucanio cikarĩte igoti-inĩ kahinda ka mĩaka 21. No rĩu ũhoro ũgatuĩka wa kũmakania, ndeto ikiuga atĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa ũkoretwo kũratuĩka ũkĩhororerwo mbeca, na mbeca ikoretwo ikĩhororwo ciake atĩ cia thibitarĩ, no warora nĩ thibitarĩ, hatirĩ hagĩa thibitarĩ, na angĩgĩkorwo nĩ harĩ thibitarĩ, nĩ ĩrĩa ĩ hakiri-inĩ cia andũ amwe kana tuge ĩ maratathi-inĩ. Reke ngũtarĩrie ndeto ici wega. Nĩ wega tuge atĩ mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa Karen, ngathĩti ĩno ĩraweta nĩ crime scene, nĩ crime scene. Haha nĩ handũ hekĩkĩire naĩ gũtarĩ mũndũ ũragĩirwo kana mĩcinga ĩrathũkĩtio. Mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka 23, na kũratuĩka no nĩ ĩka 23 itarĩ kĩndũ, ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩakwo, tondũ ũyũ nĩ mũgũnda ũtũire wĩ cira-inĩ, nĩ mũgũnda ũtũire na ngucanio. No rĩu ndeto ikoimbũka atĩ mũgũnda ũyũ ona ũtarĩ na kĩndũ kĩrĩ gĩakwo, mũgũnda ũyũ nĩ ũhũthĩrĩirwo ciringi birioni 1.5 cia gĩthirikari. Ici nĩ mbeca iria mũgũnda ũyũ kũratuĩka wagũrĩtwo, mbeca iria ciarĩhĩtwo masurveyor, na mbeca ingĩ iria ciakoretwo ikĩrĩhwo kana ikoretwo ikĩrĩhwo andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra, atĩ makoretwo makĩrĩhwo nĩ ũndũ wa gũcora mĩako, arĩa metagwo architects, o ũndũ ũmwe na mawakiri na ataaramu arĩa angĩ magĩkoragwo meho maũndũ-inĩ megiĩ mĩgũnda. No na mũgũnda ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũhorerwo mbeca icio ciothe, kwĩna cira ũrĩa igoti-inĩ, na nĩ kũratuĩka nginya maratathi ma mũgũnda ũyũ mamwe nĩ maroneka nĩ maratathi ma maheni. No rĩu maũndũ macio magĩthiĩ na mbere, rĩu ningĩ SHA ĩkabanga gũkorwo ĩgĩikia ciringi mirioni 50 o thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ciake. SHA ĩroiga ĩrenda kwĩriga mũgũnda ũyũ. Ririkana nĩ mũgũnda ndakwĩra ona ti wa thirikari, gũtiũĩkaine mwene nũ, tondũ nĩ mũgũnda wĩna ngucanĩrio. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ igoti-inĩ, no ona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere igoti-inĩ, SHA ĩroiga ĩrenda gũitĩrĩra mbeca ingĩ makĩria ciringi mirioni 50 atĩ cia kwĩriga mũgũnda ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩriga kĩnene mũno kĩ haha. Atĩ SHA nĩrenda kũiriga mũgũnda ũrĩa wĩna ngucanio matoĩ kana mũgũnda ũyũ nĩ ũkarĩkia wĩ wa gĩthirikari. Nginya title deed ya mũgũnda ũyũ kũratuĩka ona ĩna borithi, ĩna DCI, tondũ nĩ iratathi rĩranyitwo tarĩ ũira wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ matagĩrĩire thĩinĩ wa cira ũyũ wothe. Ciũria ciho tondũ SHA ĩrenda kũiriga mũgũnda ona ĩtarĩ na ũma kana mũgũnda ũyũ nĩ ũkarigia wĩ wa gĩthirikari. Haha nĩ kuga atĩ Akenya no mahota gũthiĩ na mbere na gũte mbeca makĩria o hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩitĩrĩra mamirioni ma mbeca thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũtokoyana oro mũthenya. Mũbango wa rũirigo rũrũ nĩ ũratemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mbunge nĩ CEO wa SHA wĩtagwo Mercy Mwangangi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo wĩgiĩ mũgũnda ũyũ na ĩkĩte ũguo thutha wa kũmũrĩka riboti cia Auditor General cia kabere na gũthũrima maratathi mangĩ na mũno maratathi marĩa makĩrĩ igoti-inĩ. Ũhoro ũyũ wothe ũcokete thutha o kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na rũhonge rwa kũramata maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa NHIF. Hĩndĩ ĩyo mũnene wa NHIF arĩ mũndũ wĩtagwo Ibrahim Hussein. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwabangĩtwo mũcemanio wa bodi na gũgĩcoka gwĩtĩkanĩrio nĩ directors othe a NHIF marĩ 11, magĩtĩkanĩria atĩ nĩ mekũgũra mũgũnda wa ĩka 23 kũrĩa mwena wa Karen, na mũgũnda ũgĩtuĩka ũrendwo nĩgetha gwakwo kĩndũ kĩhana thibitarĩ. Mũgũnda ũyũ gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ũrendio nĩ kambuni ĩtagwo Kaskazi Limited, na mũgũnda ũgĩtuĩka ũgũkorwo ũkĩendio ciringi mirioni 93.7. Mũbango warĩ o toguo ndagweta atĩ haha mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ hegũgĩkorwo hagĩakwo Medical Resource Center. No maũndũ maya mothe megiĩ ũgũri wa mũgũnda ũyũ nĩ marĩ na nganja nene mũno, ona mĩtaratara ya ũgũri ya mũingĩ ndĩarũcokire gũtuĩka nĩ yarũmĩrĩrwo. Mbere mũgũnda ũyũ wagũrirwo gũtarĩ na rũtha rwa Treasury. Treasury nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheana rũtha rwa ũhũthĩri wa mbeca ta ici, no nĩ kũratuĩka atĩ mũgũnda ũyũ wagũrirwo gũtarĩ na rũtha rwa Treasury. Wa kerĩ, gũtiarĩ na tenda ya gũcindanĩrwo na mũgũnda ũyũ wagũrĩtwo na njĩra ya kuorotwo, nĩ ĩrĩa ĩtagwo atĩ ũgathiĩ ũkorota mũgũnda kuma kũrĩ mũndũ ũmwe, na gĩkĩ ti kĩũndũ kĩagĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũgũri wa mũingĩ. Kwoguo wagũrĩtwo na njĩra ya kuorotwo na ũkĩgũrwo kuma harĩ o kambuni ĩno ĩmwe yakĩendagia. Ngathĩti ĩno nĩ yonete marũa marĩa mandĩkĩtwo kuma kũrĩa Treasury, marũa mandĩkĩtwo mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2002, na marũa macio moigĩte atĩ mũgũnda ũyũ ũtige kũgũrwo tondũ gũtiarĩ na mbeca ciabangĩtwo cia ũgũri wa mũgũnda ta ũyũ. No na Treasury yugĩte ũguo, bodi ya NHIF no yathire na mbere na ũgũri ũyũ, na kambuni ĩyo ndagweta yetagwo Kaskazi nĩ yacokire kũrĩhwo mbeca ciothe ciringi mirioni 93.7. Ũhoro ũngĩ wa kũgegania nĩ atĩ mbeca ici ciarĩhĩtwo nginya hĩndĩ ĩrĩa NHIF ĩtekĩirwo transfer ya title, koguo na matahetwo transfer ya title, mbeca ciothe ikĩrĩhwo ciringi mirioni 93.7 matarĩ na title, makĩrĩha mbia ci ciothe. Ũhoro ũcio nĩ wahanire kawakinya hau na ũkĩhorera nginyagia mwaka wa 2004. Hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ mwaka wa 2004 nĩguo drama ciambĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ kambuni ĩtagwo Crown Light Freighters ĩrĩa kũratuĩka yonekanire ĩrĩ na thiritũ na kambuni ĩngĩ yetagwo Satex Kenya Limited. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni ĩno yacokire kũhithũkĩra mũgũnda ũyũ na makiugaga mũgũnda ũyũ nĩ wao, na makĩambĩrĩria kĩrĩa kĩonekaga karĩ mĩhang'o ya waki thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. NHIF yona mũgũnda nĩ gũthiĩ ũrathiĩ nĩ yacokire gũteng'era igoti-inĩ. Cira ũcio ũgĩtũire igoti-inĩ kuma mwaka ũcio wa 2004 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mĩaka 21, na cira ũyũ kũratuĩka ndũrĩ wathiĩ gĩikaro kinyi, ndũrĩ wathiĩ hearing. Koguo nĩ cira wĩikarĩte ũhana tarĩ cira kĩgĩgĩ kahinda ka mĩaka 21. No hakiri nini haha cingiuga atĩ tondũ kwĩna cira wĩgiĩ mũgũnda ũyũ, mũgũnda ũcio ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩrĩrwo kana gũitĩrĩrwo mbeca ingĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio ũrĩthira. No ũici wa mbeca cia mũingĩ ndũngĩreka mĩbango ta ĩno ĩtigithio. Ona kwĩna ngucanio nĩ kũratuĩka atĩ project kana gũgĩtuĩka project ĩno ĩrĩa ĩrakwo mũgũnda-inĩ ũyũ atĩ rĩu nĩ yambatĩrio ngathĩ. Ũririkane ũyũ nĩ mũgũnda wĩna cira. Na maũndũ mothe mabatiĩ gũkorwo magĩtigithio nĩgetha cira wonekane ũrĩa ũgũthiĩ. No na kwĩna cira wĩgiĩ mũgũnda ũyũ, gũgĩtuĩka atĩ project ĩrĩa yarĩ yakwo mũgũnda ũyũ nĩ yambatĩrio ngathĩ na nĩ yatuĩka project ĩrĩa nĩ ya ũkinyanĩru wa maũndũ megiĩ ũrigiti ĩrĩa yonekaga atĩ nĩ kũringana na kĩoneki kĩa Vision 2030. Haha rĩu nĩ mbeca cia mũingĩ ciambĩrĩria kũbangĩrwo ũrĩa ikũhimbĩtwo, na nĩgetha mbeca irĩo nĩ gwethirwo consultants, na aya marĩ consultants a kuorotwo o ũndũ ũngĩ wĩ mũgarũ na watho. Gũtiarĩ atĩ andũ maneane wĩtĩkĩrĩku wao nĩgetha kuonekane nĩ arĩ makinyanĩrĩte mũno, aya nĩ akuorotwo. Na kambuni ĩtagwo Baseline Architects ĩkĩrehwo, ĩkĩrwo atĩ nĩyo kambuni ĩgũgĩtongoria maũndũ ma architecture thĩinĩ wa project ĩno. Gũkĩrehwo kambuni ĩngĩ ĩtagwo Gen Z Consultants, nao makĩrwo atĩ nĩyo mekũruta wĩra wa quantity surveyors, na haha bado hakĩrehwo kambuni oro ĩngĩ ĩretwo Costwise Surveyors. Aya kũratuĩka moywo nĩ macokire gũtuĩka atĩ nĩ megũkĩrĩhwo nĩ ũndũ wa project. Ũririkane nĩ project gũtarĩ na mũgũnda ũyũ, tondũ gũtirĩ mũgũnda wa kũmĩaka ĩno nĩ project yonete angĩambĩrĩria, tondũ cira ũyũ tayarĩ ũkĩrĩ o igoti-inĩ. No gũgĩtuĩka aya nĩ megũgĩkĩrĩhwo nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ megũkĩruta. Kambuni ici ithatũ gũtarĩ wĩra no ũmwe ũngĩrutĩka tondũ mũgũnda ndũrĩ ho. Kuma mwaka wa 2007 nginyagia mwaka wa 2018 nĩ ciacokire gũitĩrĩrwo ciringi birioni 1.5. Icio nĩ kambuni ithatũ ciakorwo cigĩitĩrĩrwo Ciringi 1.5 bilioni, na kambuni ya mĩcoro kũratuĩka ĩgĩgĩcora ĩkĩrĩhwo mbeca iria yarĩhire aya metagwo quantity surveyors, nao magĩgĩũka magĩtara mathabu mao, magĩgĩcoka magĩka nyamũ iria ciĩtagwo BQs, nao magĩkĩra mbeca mũndũ magĩthiĩra. No ririkane mareka maũndũ maya mothe thĩinĩ wa project ĩtoĩkaine kana no yakĩke, tondũ ndũngĩgĩaka thibitarĩ handũ hatakĩrĩ na mũgũnda, na mũgũnda ndũngĩrwo nĩ wa thirikari tondũ cira ũgĩtũire igoti-inĩ. Maya mothe na, ona nĩ maũndũ macokire kwarĩrĩrio nĩ Auditor General riboti-inĩ yake ya mweri 30 mweri-inĩ wa June mwaka wa 2023. No gwĩcirĩtio ũndũ ũcio atĩ nĩ mũritũ, rĩu ningĩ gũkagĩa na gĩcanjama kĩngĩ mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2023. Hĩndĩ ĩyo andũ erĩ, mũndũ ũmwe etagwo Peter David de Parako, na ũcio ũngĩ nake aretwo Frederick Kimemia Kimani, nĩ macokire gũthitangwo nĩ ũndũ wa kũgeria nao o kũiya mũgũnda oro ũyũ. Aya nao mokĩte na allocation letter ya mwaka wa 1982, magĩũka na title deed, magĩũka na deed plan, o ũndũ ũmwe nginyagia pin ya KRA. Na ũyũ de Parako nĩwe woigĩte atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wake, atĩ tondũ ũyũ nĩ mũgũnda ahetwo nĩ mũthũngũ wetagwo JW Falk, na mũthũngũ mũkoroni atĩ warĩ mwene mũgũnda ũcio, atĩ nĩwe wamũhete. Ũyũ de Parako aroiga mũgũnda ũcio ahetwo nĩ mũthũngũ nĩ ũndũ wa kũmũrutĩra wĩra mwega kuma mwaka wa 1935 nginyagia mwaka wa 1978. Gwathio ningĩ nginya kũrorwo title, title ĩrakorirwo yandĩkĩtwo rĩtwa-inĩ rĩa mũndũ ũyũ ũretwo de Parako, na nĩkĩo title ĩno nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ DCI. No ũgĩciria maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere na gĩthogothano gĩkĩ atĩ ndũngĩenda gũikia mbeca nyingĩ makĩria, ũyũ Mwangangi na SHA yake nĩ maingĩra handũ ha SHA gweterera cira ũyũ ũtuithanio. Nĩ waigua maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ngucanio cia mũgũnda ũyũ, nĩ ũngĩreciririe hakiri nini nĩ kuga twambe tweterere tuone maũndũ ma cira ũyũ ũrĩa megũgĩthiĩ na mbere. Mwangangi aroigire maneo ciringi 50 milioni mairige mũgũnda, ũkarigwo marairiga mũgũnda ũyũ wĩ waũ. Gĩkĩ nĩ gĩcanjama kĩngĩ kĩrathiĩ na mbere na kwĩruga thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa SHA, kũringana na ũrĩa ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, kwĩna mbara ĩrethegea gatagatĩ ka gavana wa Homa Bay etagwo Gladys Wanga na deputy wake wĩtagwo Oyugi Magwanga, nĩ ũndũ wa Magwanga gũtuĩka atĩ ndaranyitaga mbaru MP mwerũ ũrĩa ũrathurirwo wĩtagwo Boyd Were. Magwanga nĩ aranyitaga mbaru Philip Aroko ũrĩa ũrarũgamĩte atarĩ na kĩama, ararũgamĩte independent, o rĩrĩa nake Wanga nĩ aratongoretie campaign cia Were kũrĩa mwena wa Kasipul, na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrehete ngarario, na gũtuĩka Were nĩ aragĩcokire kũhotana thĩinĩ wa ithurano icio. Wanga hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aroigĩte atĩ we ndekwenda mũndũ ũramũkararia thĩinĩ wa thirikari yake, na akoiga we nĩwe wetĩte deputy wake atuĩke mũteithia wake wa wĩra, ũguo ndekwenda mũndũ ũramwenjera, na angĩgĩkorwo atĩ mũndũ nĩ araigua thirikari ĩrĩa akoretwo agĩtungata ndĩraruta wĩra ĩno ya county, atĩ mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo akĩeheria na athiĩ biũ. Magwanga we agĩka campaign areraga andũ methurĩre MP wao ũrĩa mekwenda, na andũ matigetĩkĩre gũthurĩrwo MP nĩ mũndũ kana hihi ona kũigĩrĩrwo MP nĩ tondũ atĩ nĩ kĩama kĩrauga. Rĩu ndeto nĩ ĩroiga atĩ Mwagwanga nĩ abangĩirwo ihagũra na Wanga na Aru nake kũratuĩka nĩo marabanga ndeto ĩno yothe, na nĩ kũratuĩka atĩ ti mwehokeku kũrĩ kĩama kĩa ODM, koguo nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhamũrithio. Chairman wa kĩama kĩa ODM kũrĩa mwena wa Kasipul etagwo Evans Dege nĩ aroiga Magwanga aresign kana mamũhagũre nĩ mekũmũingatithia, na makoiga rĩngĩ rarĩ igũtha kũrĩ kĩama kĩa ODM korwo kĩama kĩa ODM nĩ kĩracindirwo toguo Magwanga aronekaga atĩ nĩ arendaga. No tũrĩ o hau, Speaker wa bunge nene Moses Wetangula onake nĩ akĩgũthĩtwo igũtha, tondũ kũrĩa mwena wa Chwele ward mũndũ wake wa kĩama kĩa Ford Kenya wĩtagwo Vincent Maunda nĩ aracokire gũteng'ũrwo nĩ mũndũ ũrarũgamĩte atarĩ na kĩama wĩtagwo Eric Wekesa. Wekesa ũyũ nĩ aranyitagwo mbaru nĩ MP wa Kabuchai wĩtagwo Majibo Kalasinga, ũndũ ũmwe na governor wa Trans Nzoia wĩtagwo George Natembeya. Ũyũ ti ũndũ mũnini, tondũ Chwele nĩ mũciĩ biũ kwa Wetangula, ĩno nĩyo ward yake, gũkũ nĩkuo gĩcagi kwao, koguo nĩ tuge Wetangula arahoteirwo o gwake mũciĩ. No kũratuĩka onake mũndũ ũngĩ ũkĩgũthĩtwo igũtha nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na atĩ nĩ agũthĩtwo igũtha nĩ ũndũ wa Newton Karish kũhotwo nĩ Leo Muthende kũrĩa mwena wa Mbere North. Ona gũtuĩka we Gachagua ndarakĩrũgamĩtie mũndũ na kĩama gĩake kĩa DCP, no nĩ aranyitaga mbaru mũndũ wĩtagwo Karish ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa DP. Mũndũ ũrĩa ũratuĩka wĩyakĩte na ithurano ici ciothe nĩ Deputy President Kithure Kindiki, na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu gũtirĩ nganja ciĩho, Kindiki nĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Arĩa marathiĩ na mbere na ũgĩ ũyũ nĩ aruna ake arĩa me thirikari nĩ manoiga Gachagua ndarĩ ũndũ ũhana, Gachagua nĩ ahohete na akaninwo biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na rĩu atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtuo ũngĩtwo na ũngĩtuo nĩwe Koigi na nĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atĩ nĩ Kithure Kindiki, tondũ nĩ arĩkĩtie kũhotana kũrĩa mwena wa Mbere North. No Gachagua we nĩ aroiga gĩkĩ gĩtinarĩ gĩthurano gĩkinyanĩru, aroiga nĩ kura irairwo, na atĩ maũndũ maya mothe maratabanĩtio nĩ borithi arĩa marekĩrĩte nguo cia raia, na atĩ borithi acio marokĩte me hamwe na macangiri ma kũrĩhwo. Na Gachagua akoiga atĩ nĩ arona thĩna ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũneneha tũgĩgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Aroiga nĩ aracũthia akona ũgwati ũyũ ũrĩ oho na tũkĩharĩrĩria maũndũ megiĩ Ithurano cia 2027. No na tukiuga atĩ nĩ kũhotwo arakĩhotirwo kũrĩa mwena wa Mbeere North, na atĩ na nĩ igũtha kũrĩ Gachagua. No tuge igũtha ona rĩrĩa inene kũrĩa mwena wa Mbeere North nĩ kũrĩ Justin Muturi. Muturi gũkũ nĩ mũciĩ kwao ki, na ũririkane mũndũ ararũgamĩte na kĩama gĩake kĩa DP. Ona ũririkane Muturi nĩwe warĩ MP wa gĩcigo gĩkĩ. Mbeere North nĩkuo gwatũire gwĩtagwo Siakago, na Muturi atũire mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo Siakago. Koguo Muturi arahũrĩirwo o gwake mũciĩ. Gachagua wĩna kĩama gĩake kĩa DCP ĩmwe kwa ĩmwe mararũgamĩtie andũ thĩinĩ wa itĩ 5, na harĩ ici itĩ icio 5 Gachagua nĩ aracokire kũinũkia itĩ 3. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ wa bata kũrĩ kĩama kĩa DCP gũkorwo atĩ nĩ mahotanĩte itĩ 3 harĩ itĩ 5, tondũ gaka nĩ kaũndũ gatabatiĩ gũkorwo gakĩhũthio. No mũno ũhotani ũyũ nĩ wa bata wa Gachagua, tondũ ahotanĩte Nairobi, akahotana Narok, na akahotana thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega. Maya nĩ maũndũ maratuonia atĩ President William Ruto nĩ agakorwo na ihinda rĩtarĩ ihũthũ na hanini tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Neke nyambe ndithie ngĩũka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũ. Tũgĩthathaũra magathĩti. Nĩ ndacokereria nĩgetha ngorwo ngĩrĩkia kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ũmũthĩ nĩ Dithemba 1, mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa World AIDS Day, na rĩu ndari njerũ nĩ ironania atĩ ikĩro cia HIV bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gũthiĩ ithiĩte igũrũ. Ndari cia kanjũ ya ũgitĩri wa mĩrimũ bũrũri-inĩ wa Kenya ironania atĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe ikĩro cia HIV nĩ gũthiĩ ithiĩte igũrũ na gĩkĩro kĩa 19%. Na mũno nĩ kũroneka arĩa me ũgwati-inĩ kũratuĩka arĩa makoretwo new infections, arĩa makoretwo marĩa aingĩ kũgĩa mũrimũ ũyũ wa HIV nĩ andũ arĩa matakĩrĩtie mĩaka 24, na mũno ũgwati ũkoneka nĩ mũingĩ kũrĩ arĩa me gatagatĩ ka mĩaka 15 nginya mĩaka ĩno ndagweta 24. Rĩu nginya kanjũ ĩno ya ũgitĩri wa mĩrimũ nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩramaka nĩ ũndũ wa wongerereku wa ikĩro cia HIV, ona gũtuĩka no tuge kaũndũ kega nĩ atĩ ikuũ cia HIV cio nĩ gũcoka icokete thĩ. Ũguo nĩ kuga namba ya andũ arĩa mena HIV nĩ gũthiĩ thiĩte igũrũ, no andũ arĩa marakua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa HIV, kana tuge mũrimũ wa mũkingo, namba ĩno nĩ gũcoka ĩcokete thĩ. Na gaka hihi nĩ kaũndũ kega karonania atĩ andũ nĩ mambĩrĩirie kana makahĩmbĩria ũhũthĩri wa ndawa iria ciĩtagwo cia ARV. Ona kũrĩ o ũguo, arũme no aingĩ marathiĩ na mbere na gũkua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũkingo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia arũme ti aingĩ maretĩkĩra ũhũthĩri wa ndawa ici cia ARV. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũringithanĩtie na atumia, arũme nĩ anyinyi mũno mena HIV. I mean, ti anyinyi mũno, nĩ arũme, namba ya arũme nĩ anini na nini gũkĩra namba ya atumia arĩa mena HIV. No ningĩ wathiĩ ikuũ-inĩ arũme nĩ waingĩ, nĩkĩo ataaramu maroiga arũme no gwĩkorwo marathinĩkanio nĩ HIV nĩ ũndũ wa wagi wa ũhũthĩri wa ndawa cia ARV, kana hihi ona angĩ gũkorwo nĩ maregete gũthiĩ gũthũrimwo nĩgetha mamenye ũrĩa gũikaire. Ũndũ ũrĩa ningĩ wĩke haha nĩ atĩ namba ya ciana iria iragĩa HIV kuma kũrĩ manyina nĩ yongererekeire, ndĩongererekeire mũno, nĩ yongererekeire na gĩkĩro kĩnini. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ still gĩa kũmakania, gĩa kuonania no korwo ti atumia aingĩ marathiĩ ũrigiti wa thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mohanda, na rĩu ũgwati ũcio ũgagĩcoka gũka wa ciana igĩciarwo igakĩgĩa thĩna ũyũ wa HIV. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nayo ngathĩti ya Daily Nation, rĩu ateti arĩa mathire mũgarũ na wendi wa ciama ciao thĩinĩ wa ithurano nini iria irathirire kiumia gĩthiru, aya nĩ mekorete ũgwati-inĩ wa gũtitimũrwo na kwerwo makinya ma ihera ta kũingatithio kĩama-inĩ, na amwe nĩ megũgĩkorwo makĩoerwo makinya ma kũrutwo kamĩtĩ-inĩ cia bata kũrĩa bunge. Ithurano ici nini nĩ irehete nyamũkano nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, tondũ gũkũ nĩkuo members amwe kũratuĩka marareganĩte na wendi wa ciama, makanyita andũ mbaru arĩa mararĩ a ciama ingĩ kana arĩa mararũgamĩte matarĩ na ciama. Ndeto cia kwĩhokeka nĩ iroiga atĩ kwĩ mũbango wa kũbangania itĩ cia uge na ũnene kũrĩa bunge nĩgetha andũ amwe makorwo magĩikio nja ĩ ta njĩra ya ihera. Amwe arĩa mabangĩirwo ũru nĩ ta Deputy Governor wa Homa Bay wĩtagwo Yugi Magwanga, Boni Harware o hamwe na MP wa Nyali Mohamed Ali, Anthony Kibagedi nĩ wa Kitutu Chache, Clive Gesairo wa Kitutu Masaba, Majibo Kalasinga wa kũrĩa mwena wa Kabuchayo, ũndũ ũmwe na Caleb Amisi nĩ MP wa kũrĩa mwena wa Saboti. Magwanga ekwerithio nĩ kwaga gwathĩkĩra Gladys Wanga kũrĩa mwena wa Homa Bay na gũthiĩ mũgarũ na kĩama kĩa ODM. Nowe Magwanga nĩ aroigĩte ndekũnyita Boyd Were ũrĩa wathurirwo gũtuĩka mũmbunge mwerũ wa Kasipul, nĩ aroigĩte ndekũmũnyita mbaru atĩ tondũ nominations cia kĩama kĩa ODM itiekĩtwo na njĩra ya waraganu. Rĩu Magwanga nĩ erĩtwo atige wĩra kana akorwo akĩingatithio. Kalwale nake kũrĩa mwena wa Kakamega nĩ aranyitaga mbaru Seth Panyako na gũtuĩka David Dako no aracokire kũhotana kũrĩa mwena wa Marava. Ali nake kũrĩa mwena wa Magarini aranyitaga mbaru mũndũ wĩtagwo Stanley Kenga wa kĩama kĩa DCP. UDA yo ndĩrarĩ na mũndũ ĩrarũgamĩtie, no UDA ĩroigaga ĩrĩ mwena wa Harrison Kombe ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa ODM. Maroigaga atĩ mareka ũguo nĩ ũndũ wa ũiguano ũrĩa wĩtagwo wa broad base. Kalwale nĩ arerwo atĩ nĩ egũkorwo akĩrutwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa majority whip thĩinĩ wa bunge ya Senate, nake Ali nĩ ekũrutwo kamĩtĩ-inĩ ya uga mũnene, kamĩtĩ ya ũtungata wa bunge, kamĩtĩ ya PAC, hihi agĩtwarwo kamĩtĩ ta ya gwĩtia cai na mandathi. Maita maingĩ nĩguo gwĩkagwo, gũtiĩkaine egũtwarwo kamĩtĩ ĩrĩkũ, no no mũhaka egũtwarwo kamĩtĩ. Ĩtarĩ na uge mũnene. No nake Karware nĩ aretetera akoiga nĩ ũhinga, tondũ andũ arĩa maroiga atĩ nĩ mekũmũingatithia nĩ andũ a kĩama kĩa UDA, na aya nĩ moĩ atĩ we ndarathiĩte mũgarũ na kĩama, tondũ ona nĩo marathiĩte mũgarũ na kĩama, tondũ nĩ maronekaga ona matirĩ na agreement na kĩama kĩa ODM, maranyitaga mbaru kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Karware ona nĩ aroiga we ndarĩ na mahĩtia, tondũ ona ti kĩama kĩngĩ aranyitaga mbaru, aranyitaga mbaru mũndũ kĩũmbe, na akoiga atĩ ndangĩrwo ndakanyite mbaru mũndũ kĩũmbe, akiuga ũrĩa aranyitaga mbaru ararĩ mũrata wake ona mbere arĩ mũndũ wa kĩama kĩa UDA. Kipagedi nake kũratuĩka nĩ ekũrutwo kamĩtĩ-inĩ ya PIC, kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ, kũrĩa akoragwo nĩwe vice chair, atĩ ningĩ agũcoke arutwo kamĩtĩ-inĩ ya uga mũnene, kamĩtĩ ya gĩthomo. No kĩũria nĩ gĩkĩ, ODM nĩ kũhota kũherithia MPs ayo nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru andũ a kĩama kĩa DAPK kana kĩama kĩa UPA? Ũririkane ciama icio irĩ thĩinĩ wa mũngano wa Azimio, ODM ĩrĩ o mũngano-inĩ wa Azimio, gũtuĩka kana nĩ megũgĩkorwo makĩherithia andũ arĩa maranyitire mbaru andũ a mũngano wao. No ihinda-inĩ o rĩu President William Ruto nĩ kũratuĩka nĩ ambĩkĩte ũkũngũĩri mũnene na nĩ agũgĩkorwo akĩriũnga gũkũ bũrũri-inĩ, agĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũhotani wake wa kiumia gĩthiru, na aroiga ũhotani wa ciama iria cikĩrĩ thirikari-inĩ, kĩama gĩake kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩnene. Thirikari yake nĩ ĩiyũkĩtio mũno nĩ Akenya, na Akenya nĩ mamwendete na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. ODM na kĩama kĩa UDA cierĩ inyitanĩte irahotire itĩ 18 harĩ itĩ 24 iria irahũranagĩrwo. Rĩu William Ruto nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ thirikari yake nĩ ĩiyũkĩtio mũno, ona agakinya handũ akoiga mwaka wa 2027 ndarona arĩ na ũcindani agakorwo naguo, aroiga nĩ arona akaingĩra nyoe gũtarĩ na ũcindani. No nake Professor Peter Kagwanja nĩ aroiga ũguo tiguo kũrĩ, na ũguo no ũkorwo nĩ kwĩhenia. No president thutha wa ithurano ici nĩ onekanire akiumagara agĩthiĩ Kiambu na agĩthiĩ Naikuru, na gũgecirĩrio magongona marĩa athiĩte kana mĩbango ĩrĩa athiĩte kũrugũria mũthenya ũcio arĩ kũrĩa Kiambu na Naikuru nĩ maũndũ mabangĩtwo nĩgetha eterere moimĩrĩro ma ithurano iria ciakoretwo ciarĩka mũthenya wa kana. Na gũkũ nĩ kwaroigaga maũndũ megiĩ ithurano cia mwaka wa 2027, na akoiga akahotana kĩroko gĩa tene. No nake Marara nĩ aroiga no wega president athiĩ na mbere na kwĩhenia, na akoiga DCP kĩama kĩa mĩeri 6 nĩ kĩrarũgamĩtie andũ thĩinĩ wa itĩ 5 na kĩracoka kwĩmathĩra ũhotani thĩinĩ wa itĩ 3, na andũ a DCP acio angĩ maroka namba 2 ya hakuhĩ mũno thĩinĩ wa itĩ iria 2 matanahotana, atĩ matinatigwo na hanene. Oho Marara nĩ aroiga kũrĩa mwena wa Nyanza Fred Matiang'i nĩ arĩkĩte kambĩini ya itĩ 3 iria iracokire kũra kĩama kĩa UDA kũrĩa mwena wa Nyamira. Matiang'i we nĩ aroigĩte thirikari nĩ ĩrahũthĩrĩte ũkora na ĩkahũthĩra mbeca, atĩ mbeca iratwagwo na makonia, na akoiga gĩkĩ ti kĩonereria kĩa ũrĩa bũrũri wĩkaire tũgĩgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Maũndũ macio mothe na mĩbango ĩrĩa president enayo ya kũriũnga bũrũri agĩkũngũagĩra nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, andũ ana mena nguraro njũru thutha wa igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA mwerũ kũrĩa mwena wa Kariobangi North kũhithũkĩrwo nĩ mĩkora. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrathiĩtwo nĩ ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Njangiri ici irathiĩte na matharaita na gũkoneka nĩ kũrĩhwo irarĩhĩtwo na ikarekio nĩgetha icoke ihithũkĩre kanitha wa PCA mbere ya parish kũrĩa mwena wa Kariobangi. Njangiri ici irokĩte na nduthi na gũkoneka irathiĩte kũgiria Gachagua ndakarie, tondũ irataimĩte o hĩndĩ ĩrĩa endaga kwaria, na iracoka irahithũkĩra na ireka hathara nene mũno. Ici nĩ njangiri kũratuĩka irathire itharĩkĩire andũ oro rĩmwe, na andũ angĩ thaa ici ũguo mena nguraro. Na njangiri ici irokĩte na mabanga, igoka na tũhiũ, ingĩ igoka na njũgũma, na irokire ciambĩrĩirie kũhũra kanitha ũyũ na mahiga. Ũthũkangia ũrĩa ũracokire gũthiĩ na mbere kana kuonekana nĩ ũthũkangia mũnene. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo borithi maracokire gũikia tear gas, na ciana iria irarĩ kanitha nĩrĩo irambĩrĩirie kuga mbu nĩ ũndũ wa kũrũrĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ na rithathi, rĩera rĩrĩ rĩa tear gas. Na athuri akũrũ na atumia amwe nĩ kũratuĩka atĩ nĩ maragĩire nguraro. Mũndũ ũmwe mũkũrũ nake nĩ aracokire gũthecwo na kahiũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũmithĩtio mũno atĩ tear gas nĩ ĩgũikio kanitha-inĩ, no mũno andũ aingĩ nĩ maroiga ici nĩ njangiri irareketio, ta ũrĩa maũndũ makoretwo makĩonekana. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 1. Nĩ njiguithĩkĩte atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtũtigithũkania na wendo wa baba. Nĩ kĩ gĩkĩ kĩngĩũka tũnanwo na wendo wa Ngai witũ? Nĩ ndaimono ĩ, kana nĩ rũhiũ rwa njora? Nĩ gũthĩna ĩ, kana nĩ gũtonga? Othe andũ amwe magĩtongaga makariganĩrwo nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ kũrĩ mega ũguo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo tiguo kĩrĩ busy. Ĩĩ, maũndũ nĩ maingĩhire. Hapa na pale. Rĩu tũmĩcemanio nĩ ũkĩona mathaa ma mahoya kweli. Na tũ meeting. Ĩĩ. Na tũ road trip. Yes. Ĩni nĩ ũndũ wa tũindo mondo. Kũrĩ andũ mahoyaga mũno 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 na makenda Ngai hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mao mataikarĩte wega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mahoyaga makĩendaga kũrĩra. No rĩu tũindo tuoka. Baba, ũngĩkandirikana no ngacoka haha ciro. Atĩ no. Andũ hawa ndathimĩra. Ĩĩ. No ngacoka kuga nĩ wega. Atĩ ndahatua atĩa? Ndaheta ciro. Nduta haha na ndikariganĩrwo mwathani. Ĩĩ. Hi, oi. Rabarabaraba. Ũndore Shubashitana kashaya. akarathimwo. Ngai akamũrathima tu. Ĩĩ. Ah, ona harĩa aigĩte nĩ agacoka. Ĩĩ. Au. Nginya ũragio kotahoyaga ah ndaheirwo. Mũndũ wathe no akũriganĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ, na kaba kwenda Ngai tu. Ĩĩ. Handũ akwehererie kĩrĩa kĩratũma mũranwo nake. Tamba ũnyite point ĩyo. No Wa- korwo we ngene Ngai. waheirwo tũindo Ehe. tũindo tũu tũgĩtũma ũranwo na Ngai. Ĩĩ. Handũ Ngai egwĩtie tũindo tũu tondũ nĩtuo tũratũma mũranwo rĩ. Eh. Na nĩona nĩ ũgũthiĩ kwa ngoma nĩ ũndũ wa tũindo tũu twa gũtunye rĩ. Ĩĩ. Ĩ agũcokie harĩa wamũhoyagĩra. Ĩĩ, eh. Ndũkĩmwende tuo na wĩna tuo. Ĩĩ ndũmwende wĩna tuo. No oige atĩ o ahoya nĩ gũthĩna. Ĩĩ. Gĩthĩne. Nĩgetha mũiguane makĩria. Ĩno ngari nĩ ĩratũma tũkĩhoya. Ĩĩ. Leta. Ah, niĩ ngĩmũthaithe tũngĩthiania nake ta breakdown. Twaranai nake wega. Oye. Twĩna ngatho mũno na tũgagĩkwendithĩria kiumia kĩerũ kĩega na mũno makĩria. Ngai agatũteithia nĩ tũkinyĩte mweri wa mũthia wa mwaka ũyũ. Happy new month. Yes. Twĩ mweri-inĩ wa December. Ngai no twaingĩra- aratũtwara ikinya gwa ikinya. Twaingĩra Rĩu mathigũkũ-inĩ. nĩ mambura rĩu. Ĩĩ. Yes, getũgatonya wa boguo me. Yes, na coconut na ĩno nĩ njamba karau nengere mwenjerere. Eh, ngĩhoka wĩ sawa coconut. Niĩ ndĩ sawa. Ehe. Ĩĩ. Angĩhoka no ũmenyereire mwenjerere. Ĩĩ no menyereire mwenjerere. Ĩĩ. Ũcio ndireka ũhutio. Ĩĩ, ndũkareke mwenjerere ũhutio. Ĩĩ. Andũ matikahutie mwenjerere waku. Ndigwĩtĩkĩra. Ĩĩ, mwenjerere ũgitĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩ andũ mangĩũhutia mawĩke ũru. Ĩĩ, Nĩguo Ĩni. ũthũkane. Ĩĩ, unangwo. Ĩĩ, ni. Ĩni weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Eh, yakwa tiga gũthiĩ kanitha kũhunjia rĩ. Tondũ ndahungura gũkũ ngĩhunjia ngĩhunjia. Kũ. Ĩĩ, kũndũ. Koguo no wahũrirwo na tear gas. Warigĩtwo wahunjia. Ĩĩ, niĩ ndinahũrwo. Eh. Ĩĩ, ndaima ndaima gũkĩhunjia kanitha-inĩ ndĩrathiĩ convention ĩĩ ndĩracoka ndĩrathiĩ kĩama gĩa athuri Ĩĩ. ĩĩ tũrama mathungumutho tũkĩaria cia watheru Ehe. ĩĩ ndĩracoka rĩu ndĩrathiĩ mũciĩ ndĩraingĩra bible study thiaga ndĩika. Atĩ- No. Bwana asifiwe sana. Nĩ group yaku yaku ĩika ya Bible. Ngaita group yakwa ndĩika. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgaitĩkĩrĩria rĩu na mahoya hwainĩ. Ĩĩ, ndĩrathoma nĩ ndĩrathomaga ũhoro wa Paulo. Ehe. Paulo we. Ĩĩ, ĩĩ. Ah, Ĩĩ, yeah. ĩĩ, weekend yahanaga atĩa? Na ndikomete o tawe. Eh. No ndĩra okay we nĩ ũkomete no ndĩrauga kũruta tũũndũ tũingĩ ũguo. Ona na tũndũ. Ĩĩ, Ndĩrathiĩte harĩa kĩnarĩ hato. Ndĩracemania na kĩmaina kĩmũrata gĩakwa mũno. Na tũroka nakĩo. Rĩu tũraire tũkĩgiana ũtukũ ta mũraika. Marĩ mũraika nao? Eh, tuge nĩ mwagiana we. Ĩĩ, twagiana. Ona mũtarĩ araika. Twagiana mũno. Eh. Kĩrorire thibitarĩ na kĩrora itũra. Kĩrakinyire handũ kĩrakorwo magego rĩ. He ũndũ kĩni kĩũragĩra magego. Ĩĩ, ĩĩ. Gĩkambambata rĩu magego magakorwo nĩ Gums na thĩna. Ĩĩ. Rĩu akorwo nĩ ũroneka mĩri ya magego. Okay. Rĩu onagucia kĩndũ ũguo kana wakunda kĩndũ nĩ Eh, ruo. ĩĩ nĩ ruo. Ĩĩ nĩguo. Rĩu rĩo kĩni gĩtingĩgucio ta kapeti. Ĩĩ, gĩtingĩkĩgucio. Gĩtingĩgucio. No tuongereire kanyama. Eh. Na tũtingĩgĩthinĩkĩra ta cati atĩ tũthinĩkĩre kĩng'uru kĩni magego-inĩ. Kĩbathinĩkĩrwo ta igoti. Ĩĩ. Arĩa rĩu no tuongereire kanyama tũihũrĩrĩrie. Auga atakĩrĩ na thĩna hau akĩragĩ sound wega. Tuongereire ndĩrenda kĩihũre na ihenya. Ayo bas gĩũke. Hey, ayo rĩu ĩ, nyama ĩrutagwo harĩa ĩingĩhĩire. Oh, nĩ grafting. Ĩ grafting. Oh, ĩrutwo arecege nĩ ya ng'ombe. Ĩ ĩ Oh, ithe ndĩrarutwo mwĩrĩ wake. ĩrarutwo mwĩrĩ wake. Eh. Rĩu arerwo tũgũkũruta harĩa ĩingĩhĩire. Oh. Tũrehaga kĩni-inĩ. Ĩĩ. Aramenya nĩ ha. Auga niĩ niĩ ndikũrehe hau kanua. Agatingĩingĩra Auga kanua. tingĩingĩra kanua. Ndigũikarĩrwo kĩnini. Ĩĩ, to hau nĩho arutagwo. Ĩĩ. Hau nĩho agethagwo. Ĩĩ. Eh. Angĩrairĩrĩire mwena ũmwe. Ĩĩ, ũrutagwo na ũkagĩra. Ĩ, nĩwagĩraga nĩ ihananaga. Areciririe nyama ĩyo rĩu ndĩgũka kanua. Ĩĩ atĩ rĩu ũke kanua. Ah, ona irio itigũtheka ikĩhetũka. Ciona nĩ nyama yaku ĩkĩrĩtwo kanua. Akaja ti njega ĩ kanua. Ningĩtĩkĩra ona niĩ. Ikara na kũu. Angĩkorwo nĩ ũrabatara mbeca urgently.